Uthuthuria uyu uria watabanirio gatagati ga tariki 24 na 28 mweri-ini muthiru wa gatandatu wonanitie ati gicunji kia 27 kia Akenya ni marakaya kumana na thogora wa iguru wa mũtũrĩre. Gicunji kingi kia 27 nao mari na mathina ma kwaga mawira na angi gicunji gia 16 maragieka ni mathina ma mũrimũ wa COVID-19 na acio angi gicunji gia 12 ni maratetio ni ungumania. Gicunji kia 72 kia Kenya nao marauga bururi ndurathie na njira iria yagiriire. Hari itumi iria iheanitwo gicunji kia 38 marauga ni undu wa thogora wa iguru wa mũtũrĩre, gicunji gia 16 hari 100 gikauga ni undu wa mathina ma wagi wa mawira, na acio angi gicunji gia 13 makauga ni undu wa itumi cia kiuteti. Utongoria wa President Uhuru Kenyatta naguo ni ugathiririo ni gicunji kia 47 kia Kenya ni undu wa waki wa mabarabara na reri ya SGR. Gicunji gia 10 kia Kenya nao maragathiriria President Uhuru Kenyatta ni undu wa kuiguithania bururi na ngeithi cia thayu. No na kuri uguo gicunji gia 18 hari 100 kia Kenya matikenetio ni thirikari ni undu wa kuongerereka gwa thirĩ wa bururi, na wangi gicunji gia 17 hari 100 maramenereria uhoro wa moritu ma kimbeca maria makomeire Akenya aingi. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.